Thutha wa uruguria wa ukuui wa mugithi reri-ini ya kiriu ya SGR muthi wa ira ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ukuui wa mugithi ukoneka gukorwo utahimbiirio na thengia ya thogora wa thi wa ukuui uria ruhonge rwa ukuui wa reri rurekereirie. Ni ndagika nini mbere ya mahinda ma gukura ceceni-ini ya mugithi ya Ngong kuria ungitanya raini nene cia athii, no ceceni ino ikoneka gukorwo itari na athii aria marekinyia kuo. Thina munene gukorwo iraihiriirie tauni ya Ngong guku nayo barabara ria ithiite nginyagia ceceni ino igikorwo itari thondeke. Barabara hazijaundwa. Barabara yenyewe kutoka Rongai to Kandisi ni mbovu mbaya mbovu. Kwanza hiyo line ya Masailoji. Lazima nipande pikipiki kutoka Rongai town mpaka Kandisi ambao ni 100. Nipande hiyo railway kutoka tena Rongai mpaka Syokimau ambao ni 100. Ona kuri uguo reri-ini ikoneka gukorwo igikira guoya mwe anyitite mirohonge-ini rwa ukui wa matatu aria marekwa reri ino yaya kuhatiriria wira wao mahinda meguka. Madriver na makondakta, sisi vijana tunatarajia kupata riziki zetu katika hizo ruti. Huenda wengi wetu watakuwa affected juu kazi itapunguka. Design kama vile SGR iliharibu mambo ya mzigo kutoka kwa watu wa Mombasa, wengi wao wamekosa kazi. Kuringana na ruhonge rwa ukui wa reri, marihi ma kuuma Ngong nginyagia Nairobi kirathi kia economy ni ciringi 100, guku nao athii a kirathi gia first class makiriha ciringi 200. Rongai nginyagia Nairobi ni ciringi 100 kirathi kia economy na ciringi 200 kirathi gia first class, na kuo Ngong nginyagia Rongai ni ciringi 50, guku kirathi gia first class gikirihio ciringi 100. Namo marihi ma kuuma Rongai nginyagia Suswa ni ciringi 100 kirathi kia economy na ciringi 500 kirathi gia first class. Ndagika iria ikuoyo kuuma Ngong nginyagia Rongai ni ndagika 13, Ngong nginyagia Nairobi ndagika 40, Rongai nginyagia Nairobi ndagika 23, na kuo Ngong nginyagia Mai Mahiu ni ndagika 32. Na kuo mwena wa Nachu Ndeiya kaunti-ini ya Kiambu, aikari magateta makiuga ni mairo mayo waki-ini wa reri ino. Kuno na thengia ya reri ino gukuregereire kaunti-ini ya Kiambu, gutiri ona ceceni imwe mahetwo. Riu makirorera reri ino igituikania maitho-ini mao hatari uguni iramahe. Magituikirira ono ngoro nditambi na haha ri, it will be easy. Ona rimeko easy jam ya Nairobi ya kuuma Nairobi, kuuma Limuru, kuuma enwe all your way to Syokimau. Mirigo no maiyagire na haha, na riu guku ni kwarithi. Ona no kugie thoko ya mburi na ng'ombe. Mini nimite mboga ta ika 10. Mboga icio riu no hotaye gucikurukia nginya Mombasa ciathi haria Rwanyaga, igekirwo container igathi nginya Mombasa, igathi nginya kiria. Riu nayo SGR no ikuona revenue. Kwa ihinda rĩrĩ ceceni inya nĩcio ciambĩrĩirie kũruta wĩra itĩna-inĩ rĩa kerĩ rĩa reri ino, macemanĩrio ma reri ino marĩ mwena wa Nachu. Thutha wa kwanĩrĩria kiriu ya SGR ĩrĩrĩkĩtie kũgerera itũra rĩa Nachu kaunti ya Kiambu, na ihoya rĩa arĩmi gũkũ no rĩmwe makorwo magĩakĩrwo narĩ ceceni nini gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩtwara indo ciao cia mĩgũnda na umithio wao icigo itiganĩte iria reri ino ĩkoretwo ĩkĩgerera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Nachu Ndeiya kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.